ũngĩnyenda Mheshimiwa Jasper Gashunga Roy Sambuan Marikare kwa gũtirĩ ũtarĩ twana emonaga gamisi kũgĩa twakwa ingĩinũka nĩnjiguaga ũru mami witũ akĩnjũria ngamũtware nĩnjĩke atĩa na nĩte nĩngeragia ũĩ wendo ndũkoragwo wĩ fair nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama no nginya one mwendwa wa ma nĩ ũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende ũrĩa nĩngĩmwenda no ũngĩnyenda no ũngĩnyenda Kenya no let me adimo Keviandama Mumbai Kuoro wedo rukirete kuro Goro yako yakuranete isute Nenye moru kanadena neguito Na goko ni kwa Inoro ni mushie wotugi no tana Inoro FM ajetekeria gonyete ogeni uri haria hothe uri karibu sana ni Friday ni tuko tukihoya tuko tugitana na iguru ni tukorwo na tukira mwathani athina bena gututongoria mweri wa kenda mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 karibu sana uikio request cia mahoya SMS na utawira 22989 kuria kwa X ni ati Inoro Keikana ati muturu wa muiro kwa Facebook page Inoro FM na dugata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored na kwa YouTube ona we silent listener haria hothe uri karibu sana na nigetha tukorwo tukirikeria Fidelis Wang'ang'a abia tomere mohoro ma Inoro miaraho matha mugwanja ni ciehanda uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro Kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro miaraho IEBC kuria atongoria metheme na uteti wa ngahiha na kuhuthira nyanake ahuthiria barabara ya kuma Molo guthie Njoro kuria thirikari ihingie kiraniro gia kwaramia daraca ya Amco na nyeki ya hĩa muigana wa ciringi milioni 5 uthukagio ni mwaki munene mwena wa Ngurubani Mwea. Viongozi wetu wa kisiasa wakome kuwa ni wenye kuwasajili vijana katika kushiriki uhuni, kwa sababu unaposhiriki katika uhuni unavunja sheria. Andu aria mathireire haha ni andu makiri kuma turio twana twa miaka 2-3 twakoria handu haha andu magithire haha karabati ino i haha. Andu arimi ni makoretwo na changamoto tondu wa gukorwo ati ngari yarikia kuma wa rubaga igioka gukinya haha ingite break obvious no accident nyingi ti imwe renda andu wa drive moke matuteithie tondu gukora unya mutano agicemania na ciana ri ni thina munene muno kiria ithuĩ turoria thirikari ni heane ogiteri kwi candidate othe ari amwe akiuma Embu kai akirinyaga ikuku Abukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7 Fidelis Wang'ang'a. Kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC riu irenda atongoria a kiuteti gutia watho na gwithemana na uteti wa ngahiha fujo na irumi. Komishona kamiti-ini ino Atulala Mukwana augite uhuthiri wa nyanake micemani-ini ya uteti ni thina ungirikia bururi hatikaini ya wiathi wa kidemokrasia
na uge wake ni unyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Multi Party Democracy Franklin Mukwanja ũrĩa ũrĩtie IEBC ĩtacũkĩrie makinya arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici. Viongozi wetu wa kisiasa wakome kuwa ni wenye kuwasajili vijana katika kushiriki uhuni, kwa sababu unaposhiriki katika uhuni unavunja sheria, na iwapo hatutaweza kusimamisha uhuni, hali ya uchaguzi haitakuwa nzuri. Wamama wataogopa kuja kupiga kura, vijana wengi watakuwa wako jela wakati wa kura kwa kushiriki uhuni, na kura kwa ujumla haitakuwa na idadi nzuri. IEBC has the teeth, let them bite and bite hard. Anyone who is causing difficulties to the country organizing itself and having a peaceful election does not deserve to be on the ballot. So we know that there are levels of, sanctions, but we want to ask IEBC to go for the most painful sanction to the parties and to the individual candidates. Ahũthĩri a barabara ya kuma Molo gũthiĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha kwararamia daraca ya AMCO ĩrĩa ĩrĩ mũharũrũka-inĩ wa arĩmi wodi-inĩ ya Elbagon. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mĩtino makĩria kũhanĩka daraca-inĩ ĩyo. Mĩtino ĩno ĩthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kwĩranĩra daraca ĩyo nĩ kwararamio, kĩrĩko kĩrĩa aheanire hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma andũ 12 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ daraca-inĩ ĩyo mwaka mũhĩtũku. Joel Kimani wa Njuguna arĩ na riboti ĩno. Mũharũrũka-inĩ wa arĩmi barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ Njoro daraca-inĩ ya AMCO niho hakoretwo kĩng'ero kĩa magana ma thĩ arĩa aingĩ manatera mĩoyo yao na angĩ gũtigwo na wonje. Ithuĩ twĩ kĩharo nĩ twetagĩrĩra haha hetagwo AMCO, ona rĩu hetagwo AMCO. Ũngĩonire ngari yakĩria matawa mwena ũrĩa ona kwĩmbura no rũkũngũ kuona to haha itũrĩte igwĩte tũtũrĩte twĩrĩtwo ũhoro wa bara gũthondekwo na gũtirĩ na ũndũ ũmwe ũrĩ wekwo. Aikari a itũra arĩa arĩmi makiuga mĩtino ĩthiĩte na mbere na kuongerereka daraca-inĩ ĩyo harĩa mweri ũtangĩthira hatakuĩrĩire mũndũ kana angĩ kũgurara. Ĩtuĩkĩte kĩng'ero. Andũ arĩa mathiĩire haha nĩ andũ makiri kuma tũrĩ o twana twa mĩaka 2-3 twakorire handũ haha andũ magithire haha karabati ĩno ĩ haha. Andũ arĩmi nĩ makoretwo na changamoto tondũ wa gũkorwo atĩ ngari yarĩkia gwĩka ũrĩa kũthiĩ kuma Rubaga ĩgĩũka gũkinya haha ĩngĩte breki obvious no accident. Ciana citũ iria ithomagĩra mũrĩmo kĩrĩa kũrĩa taũni mũndũ akenaga mwana wake ainũka hwaĩ-inĩ. Tarĩu nĩ herega kũgwa ngari haha na nĩ oragire nginya wanafunzi. Maugĩte ona thengia wa ciĩranĩro nyingĩ kuma kũrĩ atongoria daraca ĩyo ndĩigana kwararamio ta ũrĩa maneranĩra, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũiga ũgwati-inĩ mĩtũrĩre ya athii aingĩ. Neno rĩu yatuĩkire tarĩ yo rwĩmbo tũgatũra twĩragwo o mũndũ agĩũka kambĩ-inĩ tũgũthondekerwo bara ĩno, no bara ĩno ndĩrĩ yathondekwo. Tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩgĩte kũnina andũ aingĩ mũno na mũnini wa president nĩ okire itũra rĩrĩ na akiuga atĩ nyamũ ĩyo yaheo wiki ĩmwe nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo, no nyamũ ĩyo gũtirĩ ũndũ ũrĩ wenderea ona ũmwe. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩka na kwararamia daraca ĩyo nĩguo kũnina mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhanĩka, kwaga ũguo matacũkie makinya ma kũrũrũngana nginyagia yakwo. No ruo ndũgũtingĩtuka mũthenya ũmwe ũtaiguĩte kwĩna andũ erĩ na atatũ makuĩte o thĩinĩ wa bara ĩno ya kuma Elbagon Njoro Moro Elbagon. Nĩ bara ĩna mathĩna maingĩ mũno, no tũhoe rĩu bara ĩno andũ aya twathura andũ aya magatiga tondũ thĩna twĩna bũrũri mũingĩ mbeca ciĩkuo no citeithagia mwananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma arĩmi wodi-inĩ ya Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga na nyeki ya hay ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 5 nĩ hĩte gathira thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba ĩmwe taũni-inĩ ya Ngurubani. Na nĩ hathara ĩcakaĩtwo nĩ aikari makiuga ngari ya thima mwaki kuma Kĩrĩnyaga nĩ ĩraremereirwo na ĩrateithĩrĩrio nĩ ya kuma mwena wa Embu. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. No moto te ya Kĩrĩnyaga nĩ Clean Water nĩ ĩratũteithia. Yacoka yateithio nĩ ya bũrũri ya Embu kaunti yoka. Ngari ya mwaki uma Embu kai ya Kĩrĩnyaga iko. Nĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani thĩinĩ wa itũra rĩa Kanyangaine na kũrĩa mwaki mũnene ũrakorwo ũgĩtumũka thĩinĩ wa kĩganda kĩa nyeki na kũrĩa mũingĩ ũrarĩ nĩbindĩrĩtwo gũkorwo ũkĩvoria mwaki ũyũ. Ndero kwa mwaki umĩra itũra rĩakwa na ndagĩteng'era
ndona mwaki nĩ mani kĩganda kĩa mabuti thutha ũcio nĩ ngorire andũ aba twamera tũthare mwaki ũcio ũtĩgathi gũcina kwa naimba mwaki nĩ mũnene mũno thaa ici no tirira ũrabora na tũtirona ta kũbora nginya kĩroko. Mwingi wa itũra rĩa Kanyange na matũra marigicĩirie thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani magĩtongorio nĩ mũthuri wa itũra nĩwe Anthony Somba mararĩ nĩ ivindi rĩtũ kuona marakorerwo magĩta ngari ya thima mwaki kuma thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Mwaki ũyũ kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũyũ kĩambĩrĩria kĩa mwaki umĩre ngĩti-inĩ bara mabuti meingagĩrĩra kana barĩingagĩrĩra mabuti make bari mwaki wambĩrĩirie gĩtũmi kĩa mwaki ũcomoke tũtiramenya nĩ tũmire mwaki ũcomoke kana ũtuĩke kana kũgwata gwatire na njĩra ĩrĩkũ. Igua rugarĩtwo nyũmba ĩto nginya tũgĩũke tũrore ũrĩa kũrathiĩ nĩ athara nene na nĩ anake maingĩ nĩ monaga wĩra bau rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ magatũinũkagĩra magatũretera ndũi tondu mandĩkagwo nĩ kũu tarĩ gwatinda anake magĩkĩra nyeki mũthenya mamirioni ma mbia ona tĩmwe tondu ũngĩtara nyeki kumĩrithia kwoba mabati hizo ni pesa mingi sana. Kwĩrĩkanĩte mũhũri wa biacara wa kĩganda gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta Andrew Njanja athiĩte athara ya makĩria ciringi mirioni 5 gũkũ mwaki ũgĩthiĩ na mbere na gwakana nginyagia kwa ihinda rĩrĩ. Ici nĩ makĩria mirioni 3 mũthuri acina na nĩ acina mbeca nyingĩ mũno tondu kuma rĩrĩa akire kĩganda gĩkĩ nĩ ambĩrĩire wĩra ũcio wa kũnja nyeki ya bũrũri ya Embu kaunti yoka uguo nĩ ĩratũteithia kũbũria mwaki ũcio maĩ maikio ngari ya maĩ mathira majo ĩgatengera kanaro ĩgatapa maĩ mangĩ ĩgoka kuma thĩ mwaki ona mwaki ũtirĩra kinya thĩ nĩ ũkũtumũka makĩria tondu kũrĩa thĩ mabuti nĩ mwaki. No kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ngari ya thima mwaki kaĩ yakorerwo ĩgĩthiĩ nakũ gũkĩririkanagwo atĩ kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire makĩria bamĩrĩ 18 nĩ irakorerwo ikĩbĩrwo nĩ mwaki thĩinĩ wa itũra rĩa Kaitheri. Turenda twerethwo atĩrĩrĩ ngari ya Kirinyaga ĩkũ nĩ tũrabatara ngari moya tondu nĩ kwĩrĩga kũbĩa kũndũ kũngĩ na tũtianona tũboreria ma mwaki rĩu tũrathiĩ na gacuku kanaro ona tũturirio nginya twaremwo ya Embu nĩyo yũkire na turenda matũtarĩrie yũkire nĩkĩ itũ ĩkũ. Votrino Ro FM kuma taũni ĩno ya Ngurubani moya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Thangari-inĩ mwena wa Gĩtweku Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũraikara na wagagu kũrũmĩrĩra itharĩka rĩa nyamũ ya gĩthaka ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mahiũ mao na rĩu nĩ mahotete kũmĩtega makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũmĩgĩra amu ndĩrakũrĩkana na marauga nĩ ũgwati. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Thangari-inĩ mwena wa Gĩtweku wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩnyamario nĩ nyamũ matamenyaga nĩ ĩrĩkũ. Nyamũ no Gĩtweku nĩ tũroragĩte oro ĩngĩ na nĩ kwari nyamũ ici nĩ nyingĩ tondũ nĩ iragiria tũkome ona kũrĩa mbũri na kũrĩa ngũkũ ona njaũ ona tarũ he njaũ na kĩreme irarũmĩte. Nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ mao na oho kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa ciana irathiĩ thukuru. Nĩ nyingĩ ti ĩmwe. Renda andũ a wildlife moke matũteithie tondu gũkũ rĩu nyamũ ta ĩno ĩgĩcemania na ciana rĩ nĩ thĩna mũnene mũno koguo tũraikara na hahũ. No mũthenya wa ira mwanake ũĩkaine ta Nelson Gĩthuku wa itũra rĩrĩ araiga mũtego no ũtukũ wa ũmũthĩ nyamũ ĩyo yanyitwo. Hamarĩtwo nĩ Nelson Gĩthuku mũikari wa Gĩtweku ũmũthĩ mũgũnda ira tũrategire mũtego na ũranyita nyamũ ĩyo ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ. Nyamũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩagagia andũ ĩkĩrĩa ngũkũ na mbũri ona harĩ ng'ombe ĩrarũmire nĩ ĩratigana kĩronda. Na mangĩnyita mũndũ ĩngĩtambũrĩra ũhoro ũngĩ. Rĩu ihoya rĩa mũingĩ ũyũ nĩ maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makorwo makĩmĩgĩra kuona ngerekio ya gũkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari na mahiũ. Thutha ici tũrahoya KWS yũke ĩingĩrĩre tondũ nyamũ ĩyo ndĩrakĩmenyekana na gũkũ kũrĩ ona ciana igĩthiaga thukuru kĩroko. Rĩu tũrenda ũndũ wa naihenya wĩkwo nĩ KWS kamwira hwainĩ ũkinyĩte. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou rĩu ũroria honge cia ũgitĩri itacũkie makinya ma kũhĩtana na ateti arĩa makoretwo magĩtabania kambĩini cia ngahĩha. Oho marenda kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩkĩrĩre gũtigĩrĩra mawatho ma ithurano matinaunwo
mwerekereini wa ithurano nini cia tariki 16 mweri uyu. Patrice Simbili ni aratariria kurumirira ifandiko na mbica cia huraniri agituro kia ubunge kia Olkalau County ya Nyandarua gukoragwo cithukangie na cidarure na micemanio ya kambi guthararagio ni ikundi cia nyanake. Riu aikari na aikia akura gicigo-ini giki kia ubunge kia Olkalau meyumiritie na kuria na kuhinyiriria thirikari kuhitukira honge cia ugitiri kumurika umaramari uyu hatari kumaereria na ningi kuheana ugitiri wa kuigana na kumukinyukiria ikinya ihiu ria kiwatho muhuraniri owothe ugukuruhanio na umaramari uyu uria maugite no ucungirire nginya wagagu na uitiki wa thakame. Wale tajeta kwa Simon Ijehia muikari wa Olkalau toro tuturite tuhoete thau thini wa ithurano iria tukoretwo na riu gothe cidara mata thima ni ndiramaka ngarigwetere ithu ari turaikia kura kana mataro maratathire twi haihinda riria bururi ni turabatara thayo ni gukorwo aga kuiga thona nda kuiga thayo gukona mahitia na mwanake ona thina nani wako no kuona thina ni gukorwo ni wararehe thina uguo ri menyerera thayo haria hothe uri akamanda wa Olkalau haria ungikorwo au witire turabatara thini wa githurano giki ni turabatara kira mundu agikia kura na coke inoke na thayo ni tondu ugitiri kuma na kuri inyui. Itagwo John Kinyanjui muikari wa Olkalau kiria ithuĩ turoria thirikari ni heane ugitiri kwi candidate othe na mbica itige gutarurwo ni tondu mbica reti cio cina kura ni ithuĩ twina cio na ni tutuite itua kuria tugaikia kura citu. Turoria thirikari yongerere ugitiri bururi uyu ni witu na Kalau turenda kugie thayo riu hinda ria campaign na thiko ya githurano. Ihinda riu aikari aya a gicigo kia ubunge kia Olkalau ni mahinyiriirie kamiti ya githurano ya IEBC gukanja muhuraniri owothe ugukuruhanio na ciiko ici cia umaramari Wangari Olkalau constituency jukuligana vile makatazi na raruliwa kwa nyakati za uchaguzi hazifai. Nika sasa kuna watu ambao wanatumika vibaya kulingana na hii uchaguzi. Undu uyu ureyumiria ihinda riri ahuraniri agiturwa giki kia ubunge na aria ni Samuel Mushinanyaga wa kiama kia UDA na Sami Douglas Waweru wa kiama kia DCP mandikithitie riboti ruhonge-ini rwa thuthuria ni ruo rwa DCI na ningi ihinda-ini o riri urugari woteti uthiete na mbere wambateire. Ndiripota Inoro FM kuma gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau jetagwo Patrice Simbili. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tukurikiria mwena wa Kajiado kuria arithia a mahiu kaunti-ini yo magunikite na njanjo iria mahiu mao mamukirite cia kumagitira kumana na mirimu itiganite. Maugite makoretwo makigerera moritu kuona amwe matikoretwo mari na uhoti wa gutwara mahiu mao makamukire njanjo ici. Wacuka wa Kiarie ni aratariria areta njira ya gutigirira mahiu kaunti-ini ya Kajiado ni magitirwo kumana na mirimu itiganite. Riu ng'ombe itanyiheire 700 ni ciamukirite njanjo mubango uria ukinyanirio ni thukuru wa mathomo wa Kabete. Murugamiriri munene wa thukuru uyu Samuel Mbua akiuga uyu ni mubango ugukinyanirio icigo-ini itiganite cia bururi na oho kuhe arimi mathomo megie mirimu itiganite iria igumagira mahiu niguo kumahotithia gukorwo na urimi mwega wa mahiu wina umithio. Tunatakiwa kwenda katika pembe zote za nchi mahali wakulima wako wa mifugo ili tuweze kusaidiana na wao, watoto wetu waweze kusoma na pia wakulima waweze kufaidika. Zile dawa serikali imetoa na zile stakeholders collaborators wametoa, tunaenda nazo kwa wakulima ili wanafunzi waweze kufanya mazoezi ya kutibu wanyama. Pia vile wanatakiwa kupea wakulima mawaidha, so inatupatia hiyo nafasi mzuri sana. Pia kwa sababu tunakuja na hakuna kitu mkulima analipa, inamsaidia sana. Arithia a mahiu magitugiria mubango uyu makiuga thogora wa gutungata mahiu mao ukoretwo uri muritu kuona thogora wa muturire ni wambatirite, amwe andu aingi matire na uhoti wa gukinyaniria marihi ma njanjo. Hivyo wamekuja kutusaidia, maana ng'ombe niko naye ni 84. Sasa hiyo gharama ya hiyo ng'ombe inakuwa ni kubwa, na vile hali ya maisha imekuwa ngumu sana, hata kuimudu itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo nikijaribu kuidunga na ng'ombe moja ni 700 kudunga hiyo dawa itakuwa ni gharama kubwa sana. Tunafurahia
ng'ombe wamepata matibabu, wametibiwa ng'ombe, mbuzi, na hiyo ilikuwa gharama kubwa. Tunakaa miaka na miaka bila kutibu wanyama, maana ni gharama. Lakini leo tumepokelewa kitu ya maana sana, tumefurahia kama sisi wanakosafasi wa Parsili. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wakiarie. Na riboti yo kuma Kajiado niyo gututirihira mohoro maitu maitharire ukwamukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 8 ukinyitania na muruna wakwa Jeff Muga wa Waithiranie njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nitonyitete ogeni Inoro FM na njira nene na ya gitio magiturehera kibindi twendete muno na kibindi kia magegania kia utauku matũra-inĩ. Muikari wa Nyandarua woragia niri Inoro FM niturakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ All Kalau Edition. Nigetha maturehere atongoria aria marugamite iti nigetha matwire cera ciao na muoroto wao na uria mangiteithia All Kalau na guteithĩrĩria thĩna uria ũngĩkorwo All Kalau. Ni muthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate urugamite akeyumiria muthenya ucio atarĩrie cera ciake, atarĩrie uria abangite na arehariria gwikira andu a guku gwitu All Kalau. Wiyumirie unyitanire na atongoria othe arĩa marahuranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magitarĩrie cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nicio ikamuteithia kuingira giti kia bunge. Ukonyitanire na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nitweharirie na tweiga muno kugia na mutongoria mwihokeku, mutongoria mũrũngĩrĩru. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara. Nĩ thaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderere kokandirĩra kandugamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tigane wakanyũrare wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa rigekera werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ilereima besi. no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotuginotana Inoro FM ungienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu ni 02033166333 kana 02022180044 karibu mushuyu wotuginotana Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wotuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana. Mũciĩ wotuginotana. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩra. Nina nĩ thaa mũgwanja na ĩkahĩtũkia ndagĩka 23 na nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani akandeithia akamenyerera na akangitĩra mweri wa mũgwanja ũrwa gũtwara atĩa nĩ mwega na no gũthiĩ na mbere na kwagĩra uririkane kũrambĩrĩirie na heho irakorwo ira na no ĩkura na hehoho na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo rĩera twĩthagathage nĩ tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩhoya mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩrekereria Ngai mabataro maitũ tũkĩra mwathani etĩkĩre ũtwana na ithuĩ mweri wa mũgwanja na tũririkane ona tũkĩheraga ĩkorwo wĩ hau na wĩna ibataro SMS ni rauta wira 22989 kuria kwa X @Inoro Kiaikanat Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored na mekwa YouTube ya Inoro FM ona silent listener mabataro macio mothe nginya na mekwenda kuhonoka tuhoe hamwe tumanĩria hamwe twĩkĩrane hinya hamwe twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmũthĩ arĩ mweri Ithatu mweri wa mũgwanja mwaka naguo nĩ wa 2026 danwa wa nduthengio mũno nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno Samuel Maina Mataiga cũcũ wa rũhiũ othe wĩ kuma kũrĩa Boston United States of America o harĩa hothe ũrĩ Ngai aririkane andũ ake na monekanĩre na nĩ nguonete Billy Stanley Gĩcia Billy Boy akĩnjĩra Bishop Dennis Gĩtonga Ithari Bishop Dennis Gĩtonga Ithari nĩ orire o Jumatatu mweri 29 wetandatũ gũkũ Nairobi na ũkũrũ wake nĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 40 nginya 45 nĩ mũirũ nĩ wa kĩndĩ biti 5.2 na njuĩrĩ na nguhĩ na to ũguo ningĩ rĩa mũthia onekire ekĩrĩte jacket ya yellow na black muvuto mũirũ na poro neki ya maroon akorwo nĩwonete Bishop Dennis Gĩtonga Ithari thimũ nĩ 0792639883 kana 0725833432 kana 0705507515 kana hũra riboti borithi othe na tũkehoka atĩ Bishop Dennis Gĩtonga Ithari ũyũ ũrĩte nĩ ekuonekana ina tũkĩhoere Ngai akĩririkane family yo yone mwendwa wao na meke maũndũ mega mũtungatĩri Neri Frozi Kahũra ũkĩgeithĩke mũno no rathimo kare siri na kare Joseph Wairia by the way tumai request cianyu ciothe cia mahoya mũtũme ciothe na tũkorwo tũkĩhoya na mũtungatĩri Joyce Matheka wa kũrĩa PCA unit oneka ageithio mũno makĩria ona toguo Njoki wa Karishia kũrĩa Naikuru othe nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu na nĩ ndĩraciamũkĩra gũkũ tũgĩtwarana wega na tũkĩra mwathani atũririkane na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩ kwĩra mwathani twerereka agatũnyitĩrĩra agatũrũgamia wega agatũhanda wega oh yes
kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro dagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mubudhe kerero indainini ajoya tinyide kugurugwa kwiga ushonewe modo ereri derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie uke kanta mifango ya oya kunina ewenewe modo ereri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera ko kandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa ya derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ke winere Jesu derere ke winere Jesu derere ke winere Jesu nyogegetie goro ya kwa derere ke winere Jesu derere ke winere Jesu derere ke winere Jesu nyogegetie goro ya kwa. Thank you mama edu derereka mwathani ukanyitirira ukandugamia wega ukahanda wega ukandugamia weru garugama wega ngahota gutura au no ri haria umwe witu ria kwana ria kumia raho yo muthi ona tugithi na mbere na mweri wa mugwanja kwira mwathani ne tukumenyana tugataukwo maundu ni maingi makoraga andu a Ngai mathina ni maingi mekuo morito mitangiko nditi na ndiho na minyamaro ona mirimu no yukaga ona gikuo gigoka kuri aria twendete ona maundu maria mangi no mwathani ni mwihokeku tukamwirekereria agatunyitirira na agaturumbuya nikio tukiingira mahoya-ini tugithagathaga kuhoya na thengio no rathi na mbere na guikia mabataro maku ma mahoya maundu maria ngwenda turugamie mbere ya Ngai miaraho ya umuthi Thaburi ya 37 muhari wa 5 ngandiko mabuku theru ya Ngai moigaga uhoro wa njira yaku rekagiriria Jehova mwihokage we nake niwe uri guthondekagira muru na mwari wa ithe witu
twerwo uhoro wa njira yaku, uhoro wa muturire waku, uhoro wa maundu maria wina mo muturire-ini, uhoro wa maundu maria uravanga, uhoro wa maundu maku maria wirigireire kuma kwi Ngai, maundu maria urenda Mwathani agwikire mweri wa 7, na tondu ni moe ni atiriri ni kurekereria Mwathani, ni kwira Mwathani amoe, ni kuhoya na kwira Mwathani ni riu maundu maya ni mandigithirie Mwathani kimoe, na nikio turerwo tumarekagiririe Mwathani, na tutinerwo ati tondu tunini kana kamwe kana twiri ati uhoro wa njira yaku rekagiriria Jehova ni kurekereria Mwathani. Undu wa keri twerwo atiriri gatagati-ini ka maundu macio ri ukimurekereria umwihokere muru na mwari wa ithe witu, umwihokere urekererie mathina maku Mwathani, na mathina macio ukimurekereria ukorwo mwihokete ati ni eguguteithia, ati ni egukurumbuya, ati ni eguka, ati ni egunyamarura, ati ni egukuhotanira, na ni egukurumbuya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Nondu wa gatatu ni atiriri ugwika ni ati wa mwihokera ri nake ni ari guthondekagira maundu. Koguo hena uhoro wa kwira Mwathani maya nimo Mwathani maragia, ukahoya na ukamwira Mwathani moe ukimwihokaga. Haha ni uhoro wa gwitikia Ngai utigane na thina, haha ni uhoro wa kwira Mwathani ngwira mirigo ino, haha ni uhoro wa kwira Mwathani ni ndakunengera, haha ni uhoro wa kwira Mwathani rumbuyania na maundu makwa, na tuikara uguo na tweka uguo Ngai ni akurumbuyania na maundu maitu mothe na ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe, na utiga guikara muturire wa ati tukahoya tugacoka kwambia kumakio ni maundu macio megutugia. Gaca tubatie kuhoya na tumarekererie Mwathani nake aturumbuye. Ugithie thiini wa kirikaniro kiria kieru Mathayo 11 muhari wa 28, Mwathani Jesu aratwita umwe witu agatwira ukai kuri nie inyuothe anogu na mutitikite mirigo miritu na ningumuhurukia. Miaraho eno ri tugituanenie nawe ri ukai kuri nie inyuothe mwina mabataro maya mothe, mumanengere na mumandekererie, na nie ningumuhoya ndimuteithie, na ndamuteithia ni mukuonekanirwo ni Mwathani, na ndamuteithia ni gucokia mahoya manyu. No nguka ona korwo ti riu, no ngoka na ningamwikira, na no ngumuhingirio na ciiraniro, no ngumuhonia, no ngumwikira hinya, no ngumuhe thayu, no nguthondeka njira kuria gutari. Uyu Ngai ni mwega na ni mutugi, ari na ari ithe witu turekererie Mwathani maundu maitu mothe tukimwihokaga, nake ni agututhondekera maundu maitu thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Ndirenda tuhoe nawe uri haria hothe uri miaraho eno yo muthi, twitikanirie ati Ngai ni aguka na ni aguturumbuya na ni agutwikira mweri-ini wa 7. Njoke ngirikia ni nguhana aria mekwenda kuhonoka, reke tuhoe. Ni tugugutia, ni tugugoca, ni tugukumia Mwathani, tukwambararie na tukwire ni wega, ni gutwenda guturirikana, gutuiguira tha, gutumenyerera Mwathani kuria turutite kuma Januari na riu twi mweri wa 7. Ngoro citu ni igukuinira ni undu uri munene, ni tugucokeria ngatho, ni tugukwambararia, ni tugugutia Mwathani. Amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu. Thengio ni gutwenda na guturirikana, gutuiguira tha na gutumenyerera, gututua matigari, gutuonia umuthi uyu Mwathani gukorwo na ithue. Amukira ngatho citu Mwathani, ni tukwenda kuhera na kumbura mehia na mahitia maitu, ni tutigite njira yaku, ni tukite maundu memagigi, ni twikite maundu makurakaritie, tutithie ti uria twagiriire guthie Mwathani Ngai, ni tugutirikite, tukwenda kuhoya undu uyu mwati uturekere no tuthambie na thakame ya gaturume, na thakame ya gaturume gia iguru ritu Mwathani, na nigetha ona igongona riri ritikirike niwe, tondu mehia maitu no mangigirio tucokerie mahoya. Ndugatutarire mehia maitu no irio turekere Mwathani Ngai, no tuthambie na thakame ya gaturume, na witikire gutwarana na ithue Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukuonete mweri-ini uyu Mwathani, uhoro wa heho ikuo, uhoro wa riua, uhoro wa mbura, wi Ngai wa mahinda mothe na imera ciothe Mwathani, itikira guturirikana na gutuonekanira. Tugakugatha ona ni mbura uraturiria mahinda maya Mwathani, ithi na mbere na kuura migunda-ini irio Mwathani, nigetha irekereria guciara wega mbembe na irio iria cie migunda Mwathani Ngai ciumie, na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario. Ni wega Ngai, ni tondu wi tha na wi hinya na wi mutugi, wikurukira athuri, atumia, anake na airitu na ciana ciake. Omwe witu no muonekanire na maundu make na mathina make na mucii wake na uturo wake Mwathani. Ona hiko citu ciririkane, ona aria single maririkane, ona marorete kwambiriria micii Mwathani Ngai, ona atumia haria aritu mohoke wega ihinda riaku okaria kinya na mature na ciana ciao.
twaregana na ikuo mwathani cia atumia magitanahirwo na ciana ona aria matari ciana oro maririkana mwathani gutiri undu ukuremaga we hinya Ngai we munene na we mutugi noguo niguo mwathani utuhire wikaga na ugatwikira mwathani Ngai ritwa riaku rirogocwo mwathani muiguathana mutugi etekira na kuririkana micio itu na ciana irio tuhete ikura ikiendagwo niwe ikiuhigaga ikinenehaga ikiendagwo niwe na andu mwathani Ngai etekira mwathani Ngai ona kuririkana aria me mathukuru marari midi tamuru ni macokete mwathani mathi kurikiria tamu ya keri utwarane nao no mamenyerere no magitire na nigetha mweri ugithira mwathani makorwo makihinga mathukuru ona magikaigeranio cia kurikia tamu ona ugiturania nao mwathani nitwaregana na migomo thukangia wa indo cia thukuru mwathani ucini mwathani ona ikuiri koretwo ikionekana twaririkana aciari mwathani na aredi na arutani othe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tukire no twike maundu mega twike ambiriria-ini kia mweri wa muganya tubataire mbia kwina mathire matungetheire mwathani kwina andu mena mabataro ma mbia itiganite mwathani kwina andu manorete gutahwo kwina andu mamakite na makahuka makarigwo mekorana kuna ni rurundire mwathani no tondu thahabu na betha ni ciaku na indo njega ciumana kuri we mwathani itekena tu mwathani guteithia andu aku mwathani magie na mbia na megomanie mutura na magia nacio matikariganirwo niwe ona marumbu yara matehotete thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi itekera guthaithika thengio mwathani Ngai ni mawira mario tuhete amukira ngatho no tuteithie tukugocithagia na mona tutege wira mwathani Ngai ni tondu wa ugocu wa ritwa ria kuona biacara irio heanite mwathani aria matari mawira ro maririkana na mekete interview metaire momiriro ro maririkana mwathani uroririkana ona aria mena biacara ikahwererekera igaigacinwo mwathani na ikahea mukungi mwathani ukarigithia ni atia ukana nigetha wihonanie mwathani tondu rathimaga wira wa moko maitu turathimira mawira maitu o muthenya mwathani Ngai uka mwathani tugweteire na tugakwihoka na tugagwitikia ririkana andu aku ni tondu wa gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro mohokere mwathani no marumbuye gatagati-ini ka maundu mothe mahinda maya mwathani ni tukwenda kuririkanwo ni wo turangire no tumenyerere no tugitire mogwati ni maingi mbukirira ni nyingi unyamarania uici utunyani uici wa kia hinya nyitano migwate nyitano kia hinya mwathani njuragano ona mwathani threati na maundu maria mangi marehagiriria andu aku Ngai ukana nigetha ugaruri amekaga ona meka maundu maya na mitugo eno mwathani ukoririkana maiga ugitiri mari biraro mari virithi mari arangiri mwathani twarigiceria kuria tuturaga ona matura maitu mwathani Ngai ona kaunti citu na bururi witu gwata thi othe na thakame ya gaturume turangire no tumenyerere mwathani turuwirire bara iria ingikorwo itungetheire thiini wa ritwa ria Jesu uka mwathani ututeithie no turirikane ukare mwathani kwina andu matahitwo ni maundu na hiundu njohi cia kurevia dawa cia kurevia njohi mwathani cia thumu mwathani maundu me magigi na maundu macio mothe twamarehe na kuriwe mwathani maroho mothe moru maria mathiganaga andu aku maroho mothe moru maria macokagia andu aku na thutha maroho mothe moru maria matumaga andu meke maundu mugaru maroho mothe moru matwaragiria andu muthiro na kumanina mwathani ukana nigetha kuri andu aku kaimana thiini wa ritwa ria Jesu we mwega we munene na we mutugi na we muiguatha ukogeturirikane no tuonekanire mwathani aria moritwo ni hinya macokerie hinya wao aria maraigua ngoro ciao cinamite mena stress na depression na gutukanirwo mwathani homonekanire nitwaregana na njuragano iria ikoretwo ku andu makiruta muona makaruta aria angĩ na makaruta andu ao na ciana mwathani Ngai uyu koririkane andu aku mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na ni watwaria watura tukurekererie maundu mothe na ni ukurumbuiania namo turumbuie mwathani ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutu gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru ehitha mwathani ame mitambo-ini andu ao aria metainwo nao andu a hakuhi andu a family andu arata aruna aitura ona kuria kungi mwathani Ngai na tondu kugera mitunde iria Jesu ahurirwo thiini wa Isaia 53 muhari wa 5 twamukagira honio niguo kiugaga mwathani uguo niguo mwathani Ngai ndandikire amiaraho yo muthi guoko gwaku kwa uhonio gukinyiria yothe arwaru marwarite mirimo minene mirimo mwathani ya kansa mirimo ya higo ya mahuri ya ngoro manyiginyigi uibo kundu gutiganite thina wa marungo thina wa mahindi mwathani ona Ebola mwathani Ngai ona wa cukari gutengera thakame HIV mwathani Ngai mirimo ya gukua ciĩga mwathani mirimo ona ya gutukanirwo mirimo ona ya kuriga mwathani Ngai gitari makiohairwo ndawe nawe honie mwathani cerera haru othe mwathani Ngai
aria me ICU aria me HD aria me wodi aria maranyura dawa mĩciĩ aria meteire kuona arigitani aria mwathani metunyaga-inĩ makĩguthũkio thibitarĩ aria mararigitĩrwo nja wa bũrũri mwathani mahonie mwathani mahamũkĩre ũhonio macokererwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ ona ithuĩ arĩa twararwaru mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ririkana arigitani othe no meke maũndũ mega mwathani kwĩna angĩ ona mahingĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa mambirũ nĩ mahonia no matũire kũu mwathani ũkorwo monekanĩre no thondeke njĩra kwĩna angĩ mwathani matigĩtwo nĩ andũ ao nĩ tondũ nĩ marĩkĩtio kuma thĩ ĩno mwathani makahurũka we mwene kũmanĩrĩria mwene kũheana thayũ we mwathani ũmagĩrĩria andũ aku no kamahe thayũ mwathani ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya iracakaya na ikarĩra nĩ gũtigwo nĩ andũ ao no magirie maithori na ũkage kũmarora nĩ andũ ao mahurũke ũhoro mwathani ona arĩa andũ ao mahingĩrio mathibitarĩ nĩ mbirũ matirĩ mamathikana ti mweri ũmwe kana ĩrĩ kana mĩaka ũromaririkana na ũromaringĩra kĩama nawe andũ acio marohurũka ũhoro Ngai mwega na Ngai mũtugi ũkoririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa tũkinyĩte na maũndũ marĩa mekuo na mathĩna marĩa mekuo na mbũkĩra iria ciĩkuo mwathani ona ũhoro wa imaramari kwĩyoera mawatho moko-inĩ mwathani Ngai ona ũteti mũũru wa mbara wa ngũĩ wa bunjo nyitano mĩgwate njũragano mwathani Ngai ona angĩ gũtuĩkaine kũrĩ andũ hao mathire mwathani Ngai ũkoririkane bũrũri ũyũ mwathani ũkoririkane bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoririkane atongoria bũrũri ũyũ mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro ũkomaringaringage o mũthenya makahingia ciĩranĩro iria matwĩrĩire mwathani nĩ tũrabatara thayũ bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara kũrutĩrwo wĩra bũrũri ũyũ thogora wa mũtũrĩre ũhũthe ikonomi ĩkũre mwathani kũhote gũikarĩka mwathani Ngai karorona andũ aingĩ mwathani Ngai amwe merekeire mabũrũri-inĩ ma nanja magĩthiĩ gwetha ũteithio na makĩũrĩra kuo mwathani hoino ũtigarĩte tũngĩhocia mwĩhoko tigane harĩ we mwathani ũkorwo tũririkane na ũririkane bũrũri ũyũ mwathani nĩ twaregana na mathĩna mothe marĩa matũngagia andũ aku mwathani nĩ twagwĩta mwathani Ngai na nĩgetha ũtũririkane magoti maritũ na maingĩ ũtheri mũru wa indo cia mũingĩ ungumania ũici na wĩtahĩri nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na mahinda maya tũreharĩria nĩ tondũ wa ithurano cia mwaka ũkĩte mwathani ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire mwathani ũgatũhe atongoria arĩa megũgwĩtigĩra na megũtungata andũ aku na mana roho mwathani ũgatũrũmbũiya na ũgatuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria kĩrathimo kũgacĩra na gũthiĩ na mbere igũrũ rĩa bũrũri ũyũ twarĩria bũrũri ũyũ thayũ twawarĩria maũndũ mega twaũrathĩra maũndũ mega thutha ũyũ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ hinya na nĩ ũiguaga na ũgeka na ũgwĩka mwathani rĩu ona ningĩ kanitha waku nĩ tũkũneana na kũrĩ we mwathani ũririkane ũrũgamie wega ũhande wega watona ndungata ciaku igĩtungata mwathani Ngai ũcimenyere no cionekanĩre mwathani Ngai ona igĩtungata na mana roho mwathani thengio nĩ arĩa ũhonoketie marotũria kĩonoko na matahonokete mahonoke ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie ũkoririkanĩra matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo maiguĩre tha monekanĩre mahotanĩre mamenyagĩrĩre na monage umithio wa wĩra wa moko mao na matikanariganĩrwo nĩ mabũrũri-inĩ mogeni ona rĩrĩa mathũkũma indo ikanyita moko maitũmana gũkũ ikahũthĩka wega mwathani Ngai nĩ tondũ wa rũciũ rwao rwega ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku na kũmamenyerera mwathani andũ aku nĩ megũthiĩ ng'endo na tũgũthiĩ ng'endo kũraya na gũkuhĩ tũgere rĩera-inĩ maaĩ-inĩ thĩ nyũmũ tũkuo twĩkue tũhũthĩre mĩgithi twahoya tha cia rũgendo twaria thakame ya gatũrũme twaregana na mĩtino twaregana na nguraro twaregana na mawatho moimanĩte na mĩtino mwathani twahoerwo na matũithagia indo iria tũkuuaga twahoya mwathani tũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkoririkane ona arĩa makorwo na mawathe manatiganĩrio na makahutatĩrwo na makagĩrwo kĩene ũromaririkana no maringĩre kĩama ũromokĩra no marũmbũiye mwathani ũrweka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tũgwetereire na tũgakwĩhoka mũno maũndũ-inĩ maitũ mothe na rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ tũkwenda ona kũneana kambuni ĩno ya Royal Media moko-inĩ maku ũmĩririkane ũmĩke maũndũ mega kumajia manito Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family ya ũtũũra wĩ Ngai na mwathani na mũmatũũria ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgacĩru na ũthii wa na mbere na rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media arĩa othe mahetwo rũgamĩrĩri kuma MD witũ wa Shira Warũrũ na rũgamĩrĩri othe gwatwara mũrũgamĩrĩri wa programs Fred Afune na arĩa angĩ othe mahetwo tongoria ikĩro-inĩ itiganĩte o maririkane ona ũtuĩra Royal Media aha matũthikagĩria kwa inohoro mwathani ndamathĩrĩria kĩrathimo na kũrũmbũiyo kwa mabataro mao nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ongerere angĩ aingĩ gũtũthikĩrĩria mwathani amonjoithagĩria gũkũ marotherema na marogacĩra na wongerere angĩ akuonjorithia memerekeine ona bamĩrĩ ciao o mũndũ mũririkane no mũcerere no mũrũmbũiye
Mwathani ugikogwo nani ndungata yaku na nyumba yakwa ntugubataire ni wega Mwathani ugithina habe na gutuhingiria andu aku ni matumite mabataro kugena SMS ya 2289 angi meka uria kwa X ati Inoro kia Ikanati Muturu wa Muiro, angi meka uria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored, angi meka uria kwa YouTube, angi ni silent listeners, angi meja wa bururi mabataro macio mothe niwe twarehera Mwathani Ngai ni tondu watwira Mwathani Ngai tukurekererie maundu maria Mwathani tutangikagira na matuthinagia na ni ukurumbuya ni anamo ni twakwa tugiteketie ni ugutuigwa Mwathani utuonekanire ututongorie utumenyerere utunyamarure utuhature ututoranirie utuigwire tha utukinyerie wega waku utwikire hinya no twotithia guthie na mbere na muturire tukuigwa ta tukunoga wikendi no ya mbere ya mweri wa mugwanja Mwathani utwarane na ithwe no korwo na ithwe kuria guothe andu aku megukorwo Mwathani ukorwo rugoco-ini rwa andu aku Mwathani no turumbuye no tuigwe tukihana maciro mamage utanahoya twetikia no waigua na ni ugutuhingiria o thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Itikia no wahingirio mabataro maku maria uma namo okorwo hau na ndui na Mwathani ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo honokia ni ndaguthaitha kuma riu guthie na mbere nie hau hani wandike wikire ritwa riaku kana uge ritwa riaku nie ni ndahonoka na ndaubura Jesu ni Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaubura. Amen, amen, amen. Thank you Ngai ni mahonoka umaturie kihonoko-ini umayurie na Roho waku Mutheru umarorage ta kimau kia ritho matuko mahindi oko kama he muoyo wa tene na tene na matahonokete marohonoka na mahonokete maturie kihonoko turathime ithuothe no cokie mahoya maitu ni twaguthaitha twinyihitie kuigua gwitikio kuhingirio kuonekanirwo utiro githithi gia kugia tha ona kugia na thayo na kurathimwo niwe in Jesus name. Amen, amen, amen. Witikie ni wahingirio mabataro maku mothe we nawe wahonoka withemeitie indo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni Mwathani uhoyage muno ndukayo kinya magerio-ini uthomage maandiko ma mbuku theru ya Ngai na to uguo niki wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama in Jesus name. Amen, amen, amen. Tukoina muhoreria wa makombe ini we warageria makombe huona makombe ikagwathikira wetagwa ithaka wa thungururu ini na nigetha rumbuyanire na maundu maitu mothe mweri wa mugwanja makombe uonene ikehutana makeihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uwecitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ
makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ gũtuĩka ũcio watu ginotana ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie menya niwe wahotwo mwathani horeria gwĩcirigicĩirie andũ akuonaya mwathani maraigua makinyĩte mũico mweri wa mũgwanja marũmbũiye no monekanĩre ona garikana bamĩrĩ ya kũrĩa itũra ritũ rĩa Njirũ ĩratigirwo nĩ mwanake ũgwĩtwo Thare wa Wanjema wa Mũmũ kũrĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Wanjema wa Mũmũ nyina wa Thare ona bamĩrĩ ĩyo yothe arĩa othe macianĩirwo nao hena Kimani hena Wambura hena Wambui hena Gacango poreni sana bamĩrĩ ĩyo yothe poreni sana ona kũrĩ bamĩrĩ ya cũcũ ũgwĩtwo Miriam wa Njirũ wa Ng'ethe kana wa Gathaia wa harĩa Kĩibabu hakuhĩ kanitha-inĩ wa AIPCK poreni sana na mathiko nĩ Tuesday mweri mũgwanja makorwo ya AIPCK Kĩibabu gĩcokia gĩthikwo kũu gwake hakuhĩ na thukuru wa Kĩibabu primary poreni sana na arĩa othe maragerera mahinda maritũ Ngai amũririkane na amwĩke maũndũ mega ona Susan Mũtungu wa kũrĩa gũgwĩtwo Sheria House asante sana God bless you ona Josephine Muthoni wa Wachira nyinyi wote mbarikiwe kabisa ona we wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ na hena Reverend Ezekiel Mũrĩithi mũthenya wa Sunday nĩguo na ordination kũrĩa kanitha-inĩ wa JKMC eni kũrĩa mwena wa Dagania no the best Sunday no na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Kayore Sunday na youth ya PCA Kayore tuko pamoja sana mbarikiwe sana na nigetha njoke nguhe kĩrathimo Jarahure mwathani o jarahure jetereire Jesu kũigua mũgambo waku o jarahure mwathani o jarahure jetereire
Jesu koigua mugambo waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhoro. Na rĩu arĩ na ariũ Ithe witũ ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua-tho, na mũkĩingĩra wikendi ya mbere ya mweri wa mũgwanja na mũgĩtũra. Tiaro mũririkana na mũrorere mathĩna manyu na inyuĩ mũmũrekererie, nake nĩwe kũrũmbũyania namo na amuonekanĩre. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani, mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Gĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ wikendi ĩno, kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, mwĩ wĩra-inĩ mwĩ mũciĩ, mwĩ kanitha-inĩ mwĩ ng'endo-inĩ, mwĩ bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Mwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothires, Gĩathires, Gĩcunjĩres, Mehiares, Mategares na Mũhothires na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro FM. Nake Jeff Mũgawaithĩra nĩ egũka nĩ gũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha rĩkania namo nake Jomo wa Nyathira nĩ egũka nĩ ũndũ wa kũihũria. Karibu sana. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. Tumkumie Yesu Kristo. Higo ciothe tumukumie. Na mahujaji wa imani. Pamoja katika sala. Mahujaji wa imani. Muthuri thai. Karibu sana uihurie. Ni uri ongi muthuri thai. Nĩwe twĩ nawe ha. Ona nĩ thaa cigana? Sawa sawa. Eni. Ati tutagaja? Eni, tiga kũingĩra Jeff ti wa hau. Sawa. Eni. Sawa. Sawa. Twa sawa. Uma kũ na wathiĩ kũ? Ima kodara. Ima kũrũi thondu beri na ndoka kũ Inoro. Rĩu njoke nyime haha. Thia wa. Nginya kwa Bedu. Kwa Bedu nĩkũ? Tũcemania na Wadu. Wadu nĩ andwaraga kwa Bedu. Wadu na Nairobi kweli? Nairobi. Tũthiĩ kũgĩrĩte. Coka tũthiĩ guo Shamata. Shamata. Shamata nĩ koragwo kũrĩa ndikũra nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ena vested interest. Rĩu coka tũthiĩ guo. Ndika no ende tũthiĩ nĩ ũndũ wa password. Asa. Okay. Nĩtigũthiĩ. Ũtungata nĩ mũingĩ weekend tũtigũthiĩ wendie. We umagara. Sadi nĩ menyaga nĩ yaku ya kũhorera. Na gũtungata. Na gũtungata. Rĩu rĩ. We na waithĩ twa kũrikana no ũroka wĩra ndũkae gwĩtua ũguo wĩriganithĩri. Rũciũ tuku akũhe show nyendete nĩyo ya aracu. Rũciũ tuku. Tondũ nĩtũmaga ndigathiĩ ikeno-inĩ cia thĩ mũthenya wa Saturday. Nĩtũmaga ũsave. Show nĩ rehab. Karibu sana tukionana rehab. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inoro
acina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Miaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho ino na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Atongoria a mwaho wa thirikari no mathiete na mbere na gutuikania kaunti-ini itiganite kuhurira President William Ruto ndebe mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Na makiaria kaunti-ini ya Uasin Gishu atongoria acio maugite president ni ahotete gukinyaniria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere iria ikamuhotithia guthurwo itena ria keri. Mwandikito Salome Murugi ni aratariria. Matongoretio ni spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula makiariria mucemanio wa muingi muciini munene wa Eldoret marauga ati Ruto ni arikitie kuhingia tabarira nyingi cia uthii wa na mbere toria erire a Kenya na uguo makahinyiriria muingi kumucagura ringi hindi ya githurano kinene. Kitu cha kwanza mulipochagua Rais William Samoei Ruto ambaye ni mzaliwa wa kaunti hii, Kenya ilikuwa na shida mingi. Mkulima alikuwa hajiwezi, bei ya mbolea ilikuwa kule juu 7,000, tukateremsha ikafika 2,500. Hapa Eldoret unaona affordable housing inaendelea. Hii barabara yetu kutoka Mombasa mpaka Malaba ikipita mpaka kule kwangu Bungoma ndiyo inabeba uchumi wa nchi yetu ikielekea Uganda, our number 1 trading partner. Hiyo barabara rais ameianzisha, inapanuliwa dual carriage kutoka Rironi mpaka Malaba. Miario iyo ikinyitwo mbaru ni mutongoria wa aria mari aige bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa hamwe na abunge angi aria makumanite thutha nake. Mambo ya masoko yanaendelea Kenya. Mambo ya mafuta kutoka hali sisi tumesema mwaka ujao Wakenya wataamka asubuhi wamrudishe Samoei Ruto kwa kazi ambayo amefanya. Amejenga stadium, ameunda hospitali, ametengeneza masomo, na wale ambao wako na shida na William Ruto na waambia ngoo hakuna Samoei Ruto mahali ataenda. Orohidio atongoria acio ni magire kine atongoria amugithaniro makiuga ati ni maratwarithia uteti wa ukabira uria marauga nduri na nabathi bururi-ini uyu na ugo makoria a Kenya matikamathikiririe. Tumekuja hapa kuambia we must be proud to be Kenyans, we must be each other's keeper. Lazima tujue mtu yeyote ambaye anapika siasa ya kupagua wa Kenya kwa njia Ahũthĩri a barabara ya kuma Moro gũthiĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũgerera rũhonge rwa waki wa mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ Kenha yaramie ndaraca ya Amco ĩrĩa ĩrĩ mũharũrũko-inĩ wa arĩmi wodi-inĩ ya Elbagon nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria gũthiĩ na mbere na kũhanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Mĩtino ĩkoretwo yongererekete ndaraca-inĩ ĩyo ona thengia mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kwĩranĩra nĩ kwararamio kĩĩranĩro kĩrĩa aheanire hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ 12 arĩa makuĩrĩire ndaraca-inĩ ĩyo mwaka-inĩ mũthiru. Joel Kimani wa Njuguna nĩ warĩ na riboti ĩyo. Muharuruka-ini wa arimi barabara-ini nene ya kuma Moro guthie Njoro ndaraca-ini ya Amco niho hakoretwo king'ero kia magana mathi aria aingi manatera mioyo yao na angi gutigwo na wonje. Ithuĩ twĩ kĩharo nĩ twetagĩrĩra haha hetagwo Amco ona rĩu hetagwo Amco. Ũngĩonire ngari yakĩria matawa mwena ũrĩa ona kwĩmbura no rũkũngũ kuona to haha itũrĩte igwĩte tũtũrĩte twĩrĩtwo ũhoro wa bara gũthondekwo na gũtirĩ na ũndũ ũmwe ũrĩ wekwo. Aikari a itũra aria arimi makiuga mitino ithiete na mbere na kuongerereka ndaraca-ini iyo haria mweri utangithira hatakwĩrĩire mũndũ kana angi kũgurara. Ĩtuĩkĩte kĩng'ero andũ arĩa mathirĩire haha nĩ andũ makiri kuma tũrĩ o twana twa mĩaka 2-3 twakorire handũ haha andũ magithire haha karabati ĩno ĩ haha. Andũ arĩmi nĩ makoretwo na changamoto tondũ wa gũkorwo atĩ ngari yarĩkia gwĩka ũrĩa gũthiĩ kuma wa Rubaga ĩgĩũka gũkinya haha ĩngĩte break obvious no accident. Ciana citũ iria ithomagĩra mũrĩmo kĩrĩa kũrĩa ta
taoni mundu akenaga mwana wake ainuka hwaini taru ni herega kugwa ngari haha na ni oragire nginya wanafusi maugite ona thenge wa ciiraniro nyingi kuma kuri atongoria ndaraca iyo ndigana kwararamio ta uria maneranira ndeto iria ithiete na mbere na kuiga ugwati-ini miturire ya athii aingi neno riu yatuikire tari yo rwimbo tugatura twiragwo o mundu agiuka kambini tuguthondekerwo bara ino no bara ino ndiri yathondekwo tariu ona he hindi irigite kunina andu aingi muno na munini wa president ni okire itura riri na akiuga ati nyamu yo yaheo wiki imwe ni gukorwo igithondekwo no nyamu yo gutiri undu uri wenderea ona umwe gukiri uguo moritie thirikari ikorwo ikihika na kwararamia ndaraca iyo niguo kunina mitino iria ikoretwo igithie na mbere na kuhanika kwaga uguo matacukie makinya ma kururungana nginyagia yakwo no ruo ndugutingituka muthenya umwe utaiguite kwina andu eri na atatu makuite o thiini wa bara ino ya kuma Elbagon Njoro Moro Elbagon ni bara ina mathina maingi muno no tuhoe riu bara ino andu aya twathura andu aya magatiga tondu thina twina bururi mwingi mbeca ciekuo no citeithagia mwananchi wa kawaida handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma arimi wodi-ini ya Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona.